wa Kiheo TV ngabashia mwanya nigwitikira kunyitana na ithe kwa ire wa umuthi ni mwihoko wakwa uri vayo na no mwihoko witu ati wino gima mwega wa mwire ucio ni gukoragwo uri wendi witu guko kwa mirimu na urigiti tafera tiege tafera ni mirimu na urigiti iri gukagira muthenya wa Jumatano na leo muthenya wa umuthi twina mugeni na twina dagitari uri kwa gituteveria muno makiria hoka ni horo wigie mirire miega muno makiria hatukwa tukirora horo wigie mirimu itiganite hihi wane yuri ni iri kwishi utafatie kuria ni iri kwishi ufatie kuria nigo wige we safe nigo wige mwiri waku na hinya especially kuri mundu ucio tari murwaru na kuri mundu uria murwaru macio mohove ni mafata muno makiria geteka Maureen Wanjiru dagitari wito ni twina ke muthenya wa umuthi twara ikinya ngo ikinya agituvambia maige maundu maria mafatie gukorwo tukika thini wa mbici itu na rimwe tukoragwo na arwaru thini wa mbici itu matoka kwa mutu no mu tukakorwo tukimata uko kana kuma understand ke tufate gukorwo tukimagira sana daktari ugebie mwiroreri na utire marito mako. Asante sana. Thank you muno Maureen ni undu wa kuhe kanya gaka uka niguo tukiarĩria uhoro wa mirire niguo tondu nitugaga kindu kia mbere tungihota kwigitira nikio kindu kinene gukira gukorwo tukithii thibitari kuhonia koguo nikio turauga nutrition kana mirire miega ni irakorwo igichangia muno uhoro wa mirimu ira turagia niguo miingi muno koguo ni hamarito makonjetagwo Edward Kariuki Jano kuma kuria guo Kiambu Kiaba undu wetagwo Muchatha Muchatha na the nutritionist nikio njukite ha umuthi twaranirie tukimenye mirimu yo tungihota gwika kuigiriria. Thank you muno. Alright, karibu sana Dr. Kariuki muno makiria hari mieri ta iri uguo bururi ko tokirwa na horo bigie murimu wa cancer ya jero ciari murimu wa cancer generally ngeto ko tukiambiriria direct to horo bigie murimu wa cancer muno makiria tondu nigura twika nigura ni nando avuria tumio na ciana no merekora hau tubati kuria kito kanwa kugiririria mirimu ino ya cancer kiu ni kiuria kiega muno kiru maybe no akona mudura yuri atiriri cancer ni kito tondu kwira ndumecerigia cancer ni korogwo niguo true of which cancer ti korogwo na cancer gutiri mundu itanginyita either we mwana we mundu mugima kana ki cancer ni murimu ukaga na kindu tutaga cells cia mwiri cia ko sikiaje ku multiply makiria abnormally uria sege no ko multiply na cigakorwo ni undu ustagikorwo cigi control ndugihota guci control cigakorwo cigiciarana makiria na niciyo cigakinya handu cigakorwo ni cigukorehe nginya kindu ta uimbo ira twetaga tumor na tumor yo no ikorwo ni one thing no ikorwo ni tumor ya go spread kana ikauma kuma hahe karauga hangi ira twetaga malignant cancer na ene tumor igikorwo ti dra spread no igiria korwo no ikorwo cancerous tumitaga benign tumor koguo cancer no malignant no turauga ugikorwo no ugikinya handu korwo ina malignant cancer ni goragwo hinya muno go control tondu ikorwo cancer ni yumite kiga-ini kigathie kiria kingi ni hinya muno control nitugaga atiriri ungienda kumenya kana ugikorwo no ukorwo wina chance ya guthie gwika screening kana guthie kusakwo especially nyona kwina medical camps andu magakorwo makirwo muthime kota pap smear especially for ladies no do go test cervical cancer nyona nginya sikigwo free andu makirwo mathie makahothiria na time na yo nayo kindu kia mbere ya kugiriria kumana cancer tondu tuaga tiri cancer ungimenya mbere ni no hote kuigiriria itana kura tondu ntukona na stages inya cia cancer kuna stage 1 na stage 2 stage 1 na stage 2 ikimenyekana tene iyo ni uthia ukarigitwo na ukahona no yakinya stage 3 ne jairu gukorwo na urito tondu cancer no ikorwo ne ajia go spread no by the time irakinya stage 3 na stage 4 igakorwo ne thire riu makiria he ciuga icio ingi riu ikorwo ni undu taika ukihota go control ko cancer ni kindu ikoretwo ikigia andu muno especially in bururi-ini nginya thi yothe na ira korare mweri February tuna celebrate World Cancer Day tondu cancer andu ona turauga tumige national
tondu andu ni makoo me affected muno na hindi cancer yoka inyitaga andu othe aria me involved aria arwaru nginya family tondu ukoraga tondu kumanage cancer ni undu ukoretwo wi muritu muno tondu ni urabatara gukorwo na mbeca nyingi uthii githii icio chemotherapy na icio therapy ciothe na ni undu ukorwo ukidrain andu nginya psychologically no ukorwo ndugihota gukinya nikio turuga atiri kiria turakorwo tukirora horo wa cancer mothe ni tungihota kuigiriria atia niguo twakinya hau horo wa mirire yes alright riu hau kuigiriria ni ate before tubite hari mirimu ngita diabetes kana murimu wa cukari urakorwo kiatiriria macushu na magukaito tutana bakoroka kwa diabetes ri reke tambe toreri horo wa taru ndona twina irio cia hogo fiu nyingi fiu na ici ni irio tumenyerete muno o muthenya cie thoko-ini cie micine na ici ni irio njega muno taru ngiura ta cabbage ta eno njigua andu amwe makiuga ati ndire ya cabbage ya ngari of which ici ni irio iria cingituteithia muno especially ona ka mundu wina nginya cancer tondu indo ta ici fruits na vegetables ni zikona kindu twetaga fiber and which is very rich in antioxidant yana indo twetaga antioxidant cikoragwo cigituteithia kurwana na indo iria harmful kana indo iria njuru ciroka gwikate kuinterfere na cells cito cia mwiri koguo nikio turuga atiri tungimenya irio ta ici tugakorwo tukia indo ta vegetables matunda ta maya uguo ndirona haha ici ni indo andu meciragia ati kuria wega ni kuria nyama kuria wega ti kuria nyama kuria wega ni kuria irio iria ciagiriire na githimo kiria kiagiriire koguo mundu wina cancer ni uguo nuko kimenya atiriri the moment wathii wako wina cancer no uguo nuko kimenya ati ni irio iriku ungiria citeithie gukorwo cikirwo na mirimu tondu kindu kia mbere cancer yukaga ikamba ikanina kinga yaku ya mwiri na thigari ciaku cia mwiri koguo korwo we very much exposed kwe infections na mirimu ingi koguo nikio turauga ungimenya tari gukorwo na haha nginya twina matumbi twina mucere urarugamira carbohydrates ino ni protein ici ni vegetables ni protective foods nginya iria twina rio haha uguo na gacoka ngona nginya wina indo ingi njega haha uguo ta ginger na turmeric na icio ciothe nginya cinnamon na ki they are very important especially kama rigodo na nginya wina hare nginya ndimo nona tarugi indo ta ndimo ri ni indo cigiteithia kuteithia na absorption ya calcium mineral ya calcium so ni teithagiria muno nginya gukorwo giteithia kuongerera thakame mwiri na vitamin C otero torona hare guo ndimo-ini ni teithagia nginya gukorwo igiguteithia nginya kuhona na guteithia nginya mwiri waku thigari ciaku cia mwiri cia kuona hinya yes immunity yaku gukorwo igiko strong tondu kindu kia mbere andu amena cancer aiko mundu kilo ciake tondu cancer ikamba ikanina kilo ciaku ugakorwo we drained tondu one psychologically ukoragwo nduri sawa nima ruko ona irio ugakorwo ndurahota kuria uka lose weight na mundu tocio lose weight taru mundu ikota taru wena cancer na ndurahota kuria agu no ukorwo akiria irio especially kama ni irio ciratwe hinya ta mucere na ngima niguo cihote kuhe mwiri wake hinya and again indo ta ici ta matumbe turona haha uguo ici tuciitaga proteins of high biological value ni indo citeithagia gukorwo cigituhe hinya na nginya gukorwo cigika repair ya mwiri kuria mwiri ukoretwo utari sawa koguo turona indo ta ingita miji ndona njahi ndona mboco so ici ni undu umwe na protein ino ya from animals no ici ni iria cimete from animals na ici tuciitaga plant proteins so ici ni more high ici cia animals nikio turacita proteins of high biological value na ici protein iria cikiumete kwi migunda tucitaga proteins of low biological value okay yes right nima twikira vitu tu tobete wega boro bakiria tutariria uhoro wigie mundu tarengi wina murimu wa cancer breakfast yake fati gukorwo ina na rangi yake fati gukorwo na ki kejuge kindu gitagwo nutritional status kana mundu uyu ri ahana atia kilo ciake cihana atia tondu one mundu ucio ngikorwo kinga yake ti njega kana ndena thigari njega cia mwiri maybe ni mundu kilo ciake cithiite thi muno mundu ucio nego no korwo kire irio cikumuhe hinya
tondũ no korwo ona nĩ matumbĩ ta maya ũguo ena karia ta kau karamũhe hinya ena kĩndũ ta ici ona ikorwo nĩ indo ta mũtu wa gũthĩo ona mũtu wa gũthĩo ũkorwo na hinya mũno tondũ nĩ kĩndũ kĩu tũreta fiber na fiber tugire nĩ ĩteithagia na digestion toguo nĩ kũhota gũthĩa irio wega na nginya irio ciake cigakorwo cikĩabsorb wega na akahota nginya kũgirĩrĩria na mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa yumanĩte na free radicals indo kĩndũ twĩtaga free radicals nĩ nyamũ tũkoraga mostly maybe kĩangũria kĩũria nĩ ũthiaga rĩmwe hoteli ũgathiĩ ũgekĩrĩrwo chipo arabu ũkona wekĩrwo tũcarandi hau tũbogaboga tũrengetwo hau ũguo ũciragia nĩkĩĩ gĩtũmaga wĩkĩrĩrwo atĩ nĩguo digestion ĩkorwo ĩrĩ njega tondũ one fiber nĩ ĩteithagia na digestion na mostly tarĩu ta itunda ta rĩrĩ ũguo rĩ the outer covering part nĩ ĩkoragwo mũno ĩna fiber no rĩu wanyita itunda rĩrĩa wamba ũkarĩthitha rĩothe tũgate makoro ũgate nona so the outer part of these things nĩ cikoragwo na fiber na fiber nĩyo tugire nĩ ĩkoragwo ĩna ũteithio mũno nĩ kĩndũ twĩtaga antioxidant kĩrĩa kĩrateithia kũrũa na icio nyamũ tũreta free radicals mostly ũguo ndakũria ũhoro wa chipo rĩ cikoragwo cirugĩtwo na maguta maingĩ na mũndũ ũrĩa aruga tuge nĩ mũndũ wa biacara rĩ ũngĩruga chipo rĩ na ũkorwo hena gakoko ũkwenda gũtherũkia na maguta macio rĩ itho ũgwĩka so oxidation iyo ya maguta ya happen kahinda karaya rĩ nĩ kũgĩa na icio oxidative stress ya maguta macio na rĩu icio free radicals iria cioka mwĩrĩ cianjia kũinterfere na cells cia mwĩrĩ nĩguo ũkanjia kũreact abnormally na kuma hau cigakorwo na chances cia gũtũhe kũgĩa na gũkorwo nginya na risk ya kũgĩa cancer na cancer nĩ ĩrehagwo ndĩrĩ cause specific ya atĩ nĩ gĩkĩrehaga no kwĩna risk factors iria cirehaga cancer kĩndũ kĩa mbere maybe gũkorwo ũnaigua kwĩna skin cancer we exposed to radiation nĩ ũkorwo na cancer iria ciũkaga nĩ ũndũ wa infection nĩ ũkorwo ta HPV human papilloma virus na nĩ ũkorwo kwĩna cancer ingĩ ciũkaga nĩ ũndũ wa maybe lifestyle ya mũndũ ena ũritũ mũingĩ kĩndũ kĩrĩa ararĩa maybe ndekaga mazoezi icio nĩ chances iria cikorwo cikĩteithia gũkorwo cancer ĩgĩũka rĩu mwĩrĩ-inĩ yes alright thengi mũno tũthiĩte wega mũno makĩria mũno ndagĩtarĩ mũgũtwĩra tũrĩa hihi mũcere wa brown nĩkĩ mũcere wa brown ngũrani yaguo na wa white nĩkĩ okay tũrathirũrũka hau kiugo kĩu fiber na ngwĩciria nĩ kĩega mũno so carbohydrates ũguo tauga mũcere nĩ carbohydrate mũcere ta ũyũ wa white rĩ carbohydrates rĩrĩa warĩa irio icio ciria tũreta carbohydrates ta mũcere rĩ ũthiaga rĩrĩa warĩa ũgacenjio nĩ mwĩrĩ ũgatuĩka glucose rĩu glucose ĩyo ĩngĩthiĩ yambe kwambatĩra na ihenya nĩ kinya handũ ko nĩ tauga mũcere wa brown kĩndũ kĩu tũreta fiber gĩteithagĩria gũkorwo na icio free antioxidants cikagirĩrĩria icio free radicals icio tugire na gĩgateithĩria nginya digestion na pia fiber nĩ ĩteithagia nginya kũrekeria cukari kahora mwĩrĩ na ũrĩa tũkwarĩria tũkorwo tũkĩaria ũhoro ũcio wa diabetes ũguo kugĩte diabetes tũgũcoka tuone ũrĩa ĩrehaga nginya chances ya maũndũ mangĩ tondũ mũcere ũcio tũrauga ũrĩa wĩ high rich in fiber nĩ very important nĩ ũndũ wa gũteithia nginya kũrũa na icio free radicals cia mwĩrĩ na kũgirĩrĩria icio maũndũ ta macio twakiuga yes ndagĩtarĩ mũno makĩria nĩ tuonaga andũ makĩrania ciũria atĩ kũrĩ mũndũ ũkũrĩa matunda bread na kũrĩ ũgũtinangia matunda arĩa pieces ngũrani nĩkĩ mũndũ ũgĩaga ona kabangi kĩrĩire ta rĩngĩ merũ ũguo gũkĩra atindia kĩ bread hena ngũrani rĩu difference nĩyo ya kũrĩa tũkuga ũhoro wa fiber ĩyo ona mũndũ ũyũ ũranyua ta juice rĩ ti atĩ ndaranyua kĩndũ kĩramũhe hinya tondũ by the end of the day rĩ tarĩu ũkorwo nĩ itunda ta rĩrĩ rĩ rĩna vitamin C tũngĩmenya tarĩu ũhoro wa vitamin C ta icio ũguo ci matunda-inĩ ta maya ũguo na icio tũkuga ũhoro wa fiber so nĩ ũkuona hena importance nyingĩ ũrĩa ũrarĩa itunda ta rĩrĩ ũguo rĩ fiber ĩyo nĩ gũkorwo akĩmĩrĩa yothe hamwe yothe tondũ
ararĩrĩa na nginya outer covering part of ĩyo kĩrĩa no the same na mũndũ ũcio ũranyua ta juice tondũ ekũmenya icio kĩrĩa vitamins icio tũkorwo tũkĩona hau ũguo arabu kĩndũ kĩngĩ kwenda kuga nĩ atĩ rĩrĩa tũraruga ta vegetables icio citũ cabbage na icio thũkũma no korwo ukiruga indo ta ici turauga no korwo nduraciruga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire korwo nĩ managu thũkũma spinach ici tuga cikoragwo na kĩndũ twĩtaga soluble vitamins soluble vitamins nĩ kuga atĩa ici nĩ vitamin C na vitamin B ici cikoragwo ci very soluble maĩ-inĩ ci exposed kwĩ ũtheri na rĩrĩa waciruga kahinda kanene nĩ ciũraga nĩ gũtũrũga thĩa soluble koguo no ũkorwo wĩna ici no ũkorwo ndũkũgĩa kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩgĩa kwĩ nutrients so nĩguo nĩ gũ-steam nĩguo ũkorwo ũkĩgĩa kĩndũ twĩtaga nutrients iria ciumĩte kwĩ irio-inĩ ici nĩguo citeithie rĩu mwĩrĩ waku nĩguo wega kũmenya ũguo ũguo atumia no mamenya nĩ matoka kwega mũno makĩrĩ horo wĩgiĩ kũruga irio mũno arabu nĩ wega kũmenya atĩ rĩrĩa ũratinangia ici vegetables wagĩrĩirwo nĩ gũcitinia ci medium sizes ndũgatinie manene mũno ndũgatinie tũnini mũno cikorwo ci medium arabu ũci-steam nĩguo citika overcook nĩguo cihotaga gũgũteithia mwĩrĩ waku nĩcio nutrients tũraciĩta alright thank you bro tũthiĩte wega ndagĩtarĩ hitha ingĩ tũkiuma hau harĩ gĩcunjĩ kĩu kĩa horo wĩgiĩ cancer nĩ tũthiĩte rĩngĩ ona horo wĩgiĩ mũrimũ wa ulcers tondũ ona haha hena indo ũkũigua mũndũ aca akiuga anga ndiri yakena rĩu ulcers mostly ũgĩkorwo nĩ ona maybe cancer ulcers kwĩna maũndũ macangagĩra marĩa tũngĩhota nginya kũgirĩria nginya tũrĩa tũrakinya ũhoro wa irio kĩndũ kĩa mbere wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa irio mathaa maigana mbere ya gũthiĩte gũkoma ũrĩa mathaa maigana ona kũrĩ mũndũ ũkũrĩa ndagĩka 30 na thitũro ona hena ũngĩ ũkũrĩa ndagĩka 5 akome na nĩho ũiguaga rĩu mũndũ ũcio nginya kũgĩa nginya na kĩndũ tũraigua tondũ nda nĩ gũkoragwo na hydrochloric acid rĩu reflux ĩyo rĩrĩa ĩrambata kũigua no nginya kũgĩa heartburn na indo ingĩ koguo nĩkĩo tũrauga atĩrĩ ũmenye ulcers nĩ kĩrĩa nĩ tũronda twĩ lining-inĩ ya kĩ maybe no ikorwo duodenal ulcer kana no ikorwo ni stomach ulcers koguo nĩ depend ulcers ya kwĩha koguo nĩ tugaga atĩrĩ ũgĩkorwo wĩna ulcers tondũ kwĩna irio iria cikorwo ci acidic na ikorwo nginya nĩ matunda tuge matunda ta lemon ta ndimũ nĩ citrus na macungwa na indo ta icio indo icio ciothe ngagatu aiko nĩ cũrũ wa mũgagatio aiko nĩ indo ta thũkũma mostly cina acid icio nĩ tugaga ũkarora irio iria ũrarĩa nĩguo cigakorwo cigĩgũtũma acid yaku yanjie gũgũthumbũra mũno tondũ wĩna ulcers yes ndagĩtarĩ kũrĩ mũndũ wacio ulcers kũrĩ mũndũ kuga ndangĩrĩa mboco ndangĩrĩa njahĩ kwĩna tarĩu nona kĩndũ ta mboco nĩ ndiũ kana we ũkĩruga nĩ ũkĩrindaga mboco ciaku overnight nĩ nyanjĩtie kũrinda ngũciria mĩrimũ na ũrigiti no ibundithĩtio gĩtũmi gĩkoragwo kĩ atĩ kweheria acid na atĩ rĩmwe tũkaruga tũgaikia kana ndiũĩ kana nĩ right tondũ ta mboco rĩ nĩ cikoragwo na rĩu gas ĩyo na nĩkĩo ona ũraikia karati nĩguo absorb gas ĩyo tondũ yathiĩ nda nĩ gwanjia nginya gũtũma mũndũ nginya nda yaku nĩ ĩgĩire bloating kana yanjie kũimba koguo nĩ tũkoragwo tũkiuga ũgacirinda overnight nĩguo cigakorwo ciĩ easy nginya kũruga nĩguo ĩgagũteithia koguo kwĩna indo iria ũkĩgiria ta indo cina acid ta icio rĩu koguo na indo ta ingĩ rĩu nĩ citeithagia ta iria na yogurt tondũ ĩkoragwo partially digested ũkĩnyua icio nĩ cikoragwo ciĩ easier na goro na iria nĩ ikoragwo rĩ alkaline na kĩndũ ta matumbĩ nĩ wega kũrĩa tondũ especially the egg white ĩkoragwo ĩna kĩrĩa ĩna alkaline koguo ndĩgũtũma kĩrĩa yaku yambatĩre acid. Ndagĩtarĩ hau tũkĩaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ulcer kana thĩna wa nda mũno makĩria thikũ ici mũndũ nĩ mokĩte macenjetie kuuga mũndũ arĩa mũgate ro atĩ nda yake nĩ yathũka depend na specific cause ya mũndũ ũcio nĩkĩ kĩramũthũkĩra tondũ nona rĩu initially mũgate ndaugo nĩ gũgũthũkĩra tondũ one carbohydrate no korwo na maybe na kĩndũ ta rĩu specific kĩratũma nĩkĩ maybe an underlying condition ĩma tondũ initially
ukiria mugate dogo no ko kigwa innovate so unless riu tumenyete the underlying cause ego tukihota kumenya ki niki gitumite riu gukoro ukiaffectwo ni kindu ta mugate ucio yes koguo mundu ti kindu kia muvukira agakiriria ni ikinya ria guthii thibitari ni wega gwika screening kira cause tondu kiria ta riu iembere no tuire urite arafu ne ria guthukira umenye maybe hena kindu gigituma ki gituma gukoro kigwa uria wako kigwa koguo ni wega kwamba kumenya the underlying cause ona ukioka conclude giatiriri ni itumbi riratuma no riu na tariu mundu tariu ko mundu agikorwo athitega screen na akaonekana ena murimu tariu ta allergic na condition ta allergic to protein mundu tocio no ene ko tariu kuigiriria kumana na kido ta isi high biological values ta matumbe nyama tuge wale nyama ni ugiega allergy ugaji gwethwa na ki koguo mundu cio ko akimenya atiri ni goragwo na allergy koguo ne guhota kwetika atia ku avoid irio ta icio yes tekutare tutambite gwikiria tuwire horo wigie beetroot ndire shama na ingi ni kema miyuragira tuwire bata wa beetroot beetroot ne very rich in antioxidant where to jugire na antioxidant especially kwe mundu ginya wina cancer ni iteithagiriria muno avoid icio kurwana kuteithia immunity yaku guka iguru na kindu kingi ni ikoragwo very rich in iron iron ne one of the vitamin iteithagiria ku boost kiria ku boost thakame yaku igakorwo ikiambatira koguo iron ne very beetroot ne very one of the best fruits especially ko ni uramiria ku raise maybe iron yaku na pia kugiriria kumana na kuingiriria kinga yaku na kuguteithĩria nginya na maundu mamwe maingĩ muno tondu bado amithĩta juice no ĩrakũhe nginya icio vitamins yes ugo mundu ameria ero kana ame blend no ameria ero no me blend no mikire irio-inĩ no wikire irio-inĩ umengirite hau uguo kwĩna njĩra nyingĩ iria ũngĩhota kũmĩrĩa yeah bebe ndio make sure no amiria kari athi mwiri na beetroot andu ingi matiria beetroot tondu ona ni ungijuria ndiuria njire kula beetroot koguo no ingi bebe kanini tuka gwithia juice ni ukunyuira hau ni ka juice ni ukunyuira hau uguo ore ungihota kumiria but it's very rich in antioxidants and iron and a very good fruit right wengi bora bakiria bora ito biete wega ni miribo na uri gitsinta bina mbere no guboma maundu mengi muno makiria maria makoreri no horo wigie mirire tufati kurie ki beetroot ni twakigwa ni kindu kiga bora bakiria kugwa ni twaje kuhimbiria ici muno makiria itenda kurio muno kana andu makurio magitiganiria tukaba gwikirio hanini mwiro riri tuko tugicokereria na gicunji gitu gia kere ndugabira mitambo ni miribo no uri gitsi ino ni ceceni ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Mwangaza wa Neno FM, ceceni ya redio ĩrĩa ĩkũrehagira umemerekia muthuranire o muthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia gatano. Tabarĩra ciĩhotanĩire kwambĩrĩria rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ
thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rũcinĩ. Nyitanagira na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady thĩinĩ wa Gĩthima rũcinĩ. Thaa 4 nginya thaa 8 kanyitane na Wanjiko wa Kinyanjui Kanyaka Ndeto thĩinĩ wa tabarĩra ya Riũa rĩa Wega. Thaa 8 nginya thaa 10 kanyitanĩra na Celestine Waka the Favored One thĩinĩ wa tabarĩra ya Shangwe. Igĩkinyĩria thaa 10 ũkaingĩra kĩberereki thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngwatanĩro na Kamau wa Waithĩra KW. Mũgaterevana kinyagia thaa 2 cia ũtukũ. Nakuo kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia ũtukũ ũkanyitanĩra na Susan Wangoro the Women Rep thĩinĩ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa Kĩgoco. Nĩ wĩharĩirie kuoya ikinya mbere harĩ kĩrĩa wĩriragĩria gũthoma. Ndũgathĩnĩke rĩngĩ rĩu kuona Jewel Technical College marĩ haha nĩ ũndũ waku. Tũthomithagia kothi itiganĩte ta Journalism and Media Studies nĩguo memerekia, Hospitality Management nĩguo rugi, Cosmetology and Beauty Therapy nĩmo maũndũ megemainie na ũthaka, ICT, Electrics and Electronic Engineering, Healthcare and Caregiving na makĩria moguo. Nĩ tũrĩ na thiomi cia nanja nĩcio Korean language o hamwe na German. Tucherere Jewel Complex gorofa ya 6 kũrigania na TRM. No tũhũrĩre thimũ namba 0713000071 nĩyo 0701300071 kana no tucherere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo jewelcollege.ac.ke. Jewel Technical College, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ino nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Ngatho miroreri nĩ twacokeria o rĩngĩ ikĩrekeria keri narĩa mũbia harĩ gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ mĩrimũ na ũrigiti. Na mũthenya wa ũmũthĩ twarongereire ũhoro wĩgiĩ nutrition kana ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega thĩinĩ wa mĩciĩ itũ ona thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Twĩna ndagĩtarĩ Edward Kariuki nĩ ũrathiĩ na mbere gũtũthomithia kĩrĩa tũbatiĩ kũrĩa na kĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tukĩrĩa. Karibu sana ndagĩtarĩ, tũthiĩ na mbere harĩ gĩcunjĩ gitũ gĩtũtwarĩria maingĩ ũhoro wĩgiĩ diabetes. Diabetes ĩkũrĩa athuri na kũrĩa atumia. Aciari aitũ mũno makiria. Thank you muno. Diabetes autoreto nĩ mũrimũ wa cukari. Biũ. Autoreto wĩtana gĩkũyũ mũrimũ wa cukari. Hihi no ũkorwo ũkĩũria atĩrĩ mũrimũ wa cukari nĩ kĩĩ? Mũno makiria tũgĩthoma na tũgĩkũra rĩ tugaga mũrimũ wa cukari nĩ mũndũ ũtanyuaga cukari kana mũndũ ũnyuaga cukari mũno. Iyo nĩyo ya definition. So tondũ na ndeciragia tene ona itamenyete rĩ ndanyua cai wĩna cukari mũingĩ rĩ nĩngũgĩa diabetes but ũcio ona icio no cia gũtũma ũkorwo no diabetes tondũ nĩ risk. Diabetes nĩ kĩ? Diabetes nĩ mũrimũ ũkoraga kĩga gĩaku kĩa insulin. Hena kĩga gĩtagwo hormone ĩtagwo insulin ĩrekagĩrĩrio nĩ pancreas. Pancreas nĩ na ĩkwĩtagwo gũthe. Okay. Kugo insulin rĩ hormone ĩtũreta insulin rĩ nĩ ĩteithagĩria kũregulate cukari rĩrĩa warĩa irio. Tondũ tugire atĩrĩ angĩkorwo nĩ carbohydrate warĩa irio ta mũcere ũthiaga ũgatuĩka glucose kana cukari mwĩrĩ-inĩ. Na cukari ũcio rĩrĩa waingĩra thakame-inĩ ũngĩaga insulin ĩyo tũreta hormone ĩyo nĩ ĩteithagĩria kuoya cukari ũcio kuma thakame-inĩ ĩkawĩingĩria cells-inĩ ciaku cia mwĩrĩ nĩguo ndũgakorwo wĩ mũingĩ. Koguo rĩrĩa ũragĩa cukari mũingĩ mwĩrĩ-inĩ nĩkĩo tũrauga ũhoro wa diabetes kana mũrimũ wa cukari. Cukari waku ũkoragwo wĩ mũingĩ thakame-inĩ tondũ hormone ĩyo tũreta insulin rĩ ndĩrahota gũkorwo ĩkĩoya cukari ũcio wega kana insulin yaku rĩ kwĩna maũndũ merĩ mangĩ happen haha. No ũkorwo mwĩrĩ waku ndũraruta insulin. Initially ndũraruta onakĩ. Na nĩ tũkona cancer diabetes different mũrimũ wa cukari twĩtaga diabetes type 1.
mwiri waku nduraruta insulin one na nikio igua mundu tocio wina type 1 diabetes akoragwo agithesa insulin iyo tondu mwiri wake ndura produce insulin iriko tondu no kwiciana mostly ikoragwo gwi ciana na young adults mostly ikoragwo gwi ciana na young adults koguo mundu ucio no nginya aikare hindi ciothe agithesaga insulin tondu mwiri wake nduraruta insulin then kwina murimu wa sukari wetagwo type 2 diabetes no cio niguo most of the people especially on huko Kenya niguo very common tondu kindu kia mbere insulin winayo no ikorwo ndiraruta wira wega kana ndaiganite mwiri waku ukorwo ikihewa sukari ucio uraria nikio gituma ukagia na type 2 diabetes na kwina diabetes ingi ikoragwo ya gatatu twetaga gestational diabetes. Gestational ni riria mutumia murito sukari wake no wambatagira arimwe angithie ehingure mwana sukari ucio ni uthiraga no ungira ku control hindi yo na hindi yo agia mwana sukari ucio ni uthio gatuika type 2 diabetes na mostly tuko tukiri horo wa type 2 diabetes tondu ni ikoragwo mostly ikirire muno na indo iria turari horo wa irio mothe type 2 diabetes ni ukoraga indo ta ici turuga wareta mucere ugithima sukari waku ukora sukari waku no batire ukiore wagu no ukorwo ukiambatira nayo twitaga hypoglycemia na kindi mathomithie na githongo etagwo hyperglycemia na hena mundu ungi sukari wake uthiaga thi ukora sukari wake ni uthire thi biu na ugithima ukona sukari wake maybe ni ukirire kiwango kiria uko ginomo tondu ayo no korwo sukari waku wina mo ni at least from 3.9 to 7.8 range iyo kuko rire wathie thi woguo ni twitaga sukari ucio hypoglycemia ukaigua kuinaina ndio kana wahuta muno ukaigua nginya kugwa ucio nagwa araheo juice henye ukaigua ndrona wega kuko kwina maundu maria matumaga mostly ugakorwo wina chances ya gukorwo kigia diabetes kindu kia mbere ni irio iria turaria ura observe irio ciaku ni uraria irio cina maguta maingi kilo ciaku cihana atia no korwo wina obesity kana we overweight tondu ni risk iria cigutumaga ukorwo ukigia murimu wa sukari exercise ni wika exercise maybe mundu wa gukara office ndona mathaa ma guthii nginya gwika jogging tondu ndu message ati wika exercise ni guthii gym gutengera kiharo to nginya wike maundu macio no ukihota gukorwo no ukorwo ugika exercise ni kindu kimwe kia mbere kigiguteithiria kugiriria kumana na murimu wa sukari so icio ni risk factors na ni gukorwo nginya na maundu mangita kunywa njohi ukorwo nginya ukinywa thigara macio ni maundu maria makoragwo magituma ukorwo na ugie chances ya gukorwo nginya ukigia diabetes na gukorwo nginya ukiria indo iria cina sukari muingi soda madathi na indo ta icio ruturuga tondu icio indo icio turuga icio white mugate madathi keki sukari ucio thio waingira mwiriri uga shoot ihenya muno thakame-ini na ungikorwo wina behavior ya gukorwo ndurarora sukari waku ni ugo spike na ndukorwo ugicoka thi koguo itha ndukorwo ugibatara gukorwo ukirora irio iria uraria kana maundu ta macio yes alright ndagitari tuki muri kohoro wigie mirire riu ya murimu uyu muno makiria ni tuonaga mundu ndagitari agireherwo soda na yogati ya yogati niki soda na muratwira na tware ciana mututige kuhe ciana citu soda kini kiuria kiega muno kindu kia mbere icio soda cithondeketwo na sukari muingi muno na tondu especially twaruga horo nginya mundu ucio wina diabetes the more aranywa kindu kina sukari the more sukari wake urambata na thoma ke urambata niguo gukora nginya ugikurehera nginya mirimu ingi tondu diabetes kana murimu wa sukari ni urehaga mirimu ingi mingi iria tugukorwo tukiarereria koguo ni gukorwo nikio turauga kindu ta soda tugaga ni soda iguteithagia tu kunywa sukari ucio na sukari waku kwambata na ihenya no urambata na ihenya no gucoka thi na ihenya koguo thi kindu gia guteithia tondu ga icio cikoragwo na kindu tutaga empty calories apart from hinya yakwe atiri kindu kingi okay uthi kindu kia teithia mwili atiri
no cukari ucio wa batara kwa soka thi arafu riu kwina yogurt wa kiuga yogurt tole ne tukiwe ne protein na ni umete kuma kwa iria ni ari umete ng'ombe-inĩ na wega wa yogurt ni ate partially digested ate mundu na kindu ta lactose intolerance ate iria todo iria maybe na hinya kugothea todo iria rĩa ng'ombe na kindu ta casein protein ne hinya guthea no mundu ũngĩkorwo wĩ lactose intolerance no hote kunywa yogurt todo partially digested ni wĩtwo hanini. Yes, alright. Ndagĩtarĩ tukimũrĩka ũhoro wĩgiĩ ginger, ũhoro wĩgiĩ garlic, imwe tuciona ta cikoragwo na acid, ciguhũthĩrwo no mũndũ o wothe kana ũhoro wĩgiĩ na turmeric tũrĩ nayo? Indo ici ni very important, especially tukiaria ũhoro wa ginger na turmeric. Apart from additive kana kuongerera irio ciaku cikĩgĩa cama nĩ cikoragwo ci protective na nĩ citeithagia mũno nginya gũteithia na inflammation, especially kwĩ mũndũ kwanza wĩna cancer gũtũretwo kugĩte nĩ citeithagĩrĩria ku reduce inflammation kana wĩimbo mwĩrĩ-inĩ. So ici nĩ indo cikoragwo very important na nĩ toguo no gũkorwo tũgĩciria maita maingĩ tondũ ndigũciria almost nĩ ciraki affect ũhoro wa acidity mũno. In terms of the benefit tukĩrora ũhoro wa gũteithia na inflammation na gũkorwo ci protective cikateithia maybe nginya immunity yaku ĩgakorwo ĩ njega, nĩ indo njega mũno gũkorwo tũkĩrĩa. Alright. Ndagĩtarĩ nĩ ũtwĩrire ũhoro wĩgiĩ matumbĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ protein na marginal protein. Nĩkĩo tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ nyama mũno makĩria kwĩna nyama ya white meat na kwĩna red meat. Gũkũigua rĩmwe makiuga aciari makiuga tũkũrĩa white meat. Ngũrani ya nyama ici? Kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ red meat mostly nĩ wega kũrĩa in moderation na especially kwenda kwĩ mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari nĩ wega akorwo akĩrĩa icio twĩtaga lean meat, white meats angĩkorwo nĩ ngũkũ nĩ thamaki tondũ citirĩ na maguta macio moru, cikoragwo na maguta mega cio na angĩkorwo nĩ mũndũ tuge nĩ mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari angĩkorwo nĩ ngũkũ ararĩa tugaga mũndũ na mũrimũ wa cukari agwo nĩ gũkorwo agĩkorwo kũrĩa irio cina maguta maingĩ, avoid irio cina maguta maingĩ tondũ by the end of the day maguta ũngĩkorwo ona ũraruga na maguta ũguo nĩ gũkorwo ũkĩruga na tũmaguta nini mũno tondũ maguta nĩ makoragwo na hinya wamo. Othe tugaga mũcere ũtũheaga hinya ũigana atĩa, kiwango kĩigana atĩa 4 kilocalories. Angĩkorwo nĩ protein ta ici citũheaga 4 kilocalories no maguta matũheaga 9 kilocalories, the amount of energy sigũrũ nginya gũkĩra protein na carbohydrate. Koguo nĩkĩo tũra avoid mũno tondũ mũndũ ũrĩa wĩna mũrimũ wa cukari tũrageria ũrĩa tũngĩteithia ndakorwo na cukari mũingĩ mwĩrĩ-inĩ. Koguo nĩkĩo tũrauga ukĩrĩa tarĩu ĩkorwo nĩ nyama na nyama ya red meat nĩ ĩkoragwo nginya na kĩndũ twĩtaga uric acid na uric acid ũngĩkorwo ĩngĩingĩha mwĩrĩ for a long time ĩthiĩ ĩka-accumulate nginya joint-inĩ ciaku, noguo nĩguo nginya ũkoragwo ũkĩgĩa nginya mũrimũ ta gout. Koguo irio ciroka tu cigatũrehera mĩrimũ. Koguo nĩkĩo tũrauga white meat tondũ citirĩ na maguta maingĩ icio nĩcio preferred icio lean meat ũkorwo ũkĩrĩa na ũgakorwo ũkĩrĩa nginya icio, ndũgakĩrĩa ningĩ nyingĩ, ũkarĩa in moderation. Yes. Hau nĩ ngĩakũria ko nĩ aciari makĩrĩa ngũkũ igana atĩa? Koguo kanini tikoru tondũ cina maguta mega tarĩu ĩkorwo nĩ thamaki cina icio omega 3 fatty acid, maguta marĩa ũraruga namo at least ũka make sure ũraruga na maguta tarĩu okorwo nĩ olive oil, sunflower oil, kwĩna maguta maya salad, especially maguta matarĩ na cholesterol tondũ cholesterol ningĩ ingĩha mwĩrĩ nĩ tũrehagĩra ningĩ maũndũ mangĩ matarĩ mega. Yes. Harĩ ũgwati wa kũrĩa nyama ĩno ya red meat na kũrĩa choma? Like njuge choma very rich in uric acid. Rich? Very rich in acid nyingĩ. Tondũ na nĩkĩo wonaga reke ngwĩre atĩrĩrĩ mũndũ tarĩu nyama tarĩu gũtauga atĩrĩrĩ nyama nĩ protein na ĩratũhe 4 kilocalories na reke ona nyongerere ona njohi hau tondũ choma ĩthiaga na njohi. Ĩtiguo?
Ũngĩrora andũ acio mostly mendete kũrĩa nyama na choma rĩ nĩ andũ mahinyĩrĩrĩkĩte kana andũ mena mĩĩrĩ mĩnene mena mĩĩrĩ mĩnene mũndũ ndarĩ na nginya gĩtambi kĩigana ũguo tondũ proteins tugaga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ nyama ta ĩyo hinya ũcio wa kilocalories icio 4 kilocalories rĩrĩa warĩa na wanyua kĩndũ ta njohi tondũ na njohi nĩ ĩkoragwo na hinya wayo na njohi the funny thing ĩkoragwo na hinya mũingĩ nginya hinya mũingĩ gũkĩra nginya proteins tondũ one njohi nĩ alcohol percentage ya kilocalories ĩkoragwo 7 koguo ĩna mũingĩ nginya gũkĩra protein na carbohydrate so no njohi nayo rĩu wakorwo nĩ wanyua na hinya ũcio wayo rĩ ũthiaga mwĩrĩ ũgathiĩ blood stream-inĩ ĩkambata energy ũgatũmĩrwo ũguo wambata na ihenya rĩ no ũgũtũmĩra na ihenya koguo rĩrĩa ũrakorwo ũkĩrĩa nyama choma na ũrarĩa kĩrĩa ranyo njohi uric acid yaku ĩkoragwo igũrũ no gũtũgwo tũrugo horo wa nginya chances tondũ rĩu mwĩrĩ ũthiaga ũkamba ũgatũmĩra hinya wa njohi na excess fat igakorwo installed mwĩrĩ-inĩ in form of fat ũgakorwo rĩu ũgĩthiĩ na mbere rĩu kũgĩa kĩtambi kĩu ũrakĩgĩa tondũ energy ĩrĩa ũgĩtũmĩrire ya protein rĩ igirwo kando wamba watũmĩra hinya wa njohi rĩu energy ĩrĩa nyingĩ rĩ ĩgaconvert ĩgatuĩka maguta na ũgathiĩ na mbere na kũneneha rĩu icio cia combine cierĩ uric acid ĩgakorwo igũrũ na icio cigakorwo nginya chances cia kũgĩa gout ndũrĩ weyũria nĩkĩ athĩni matagĩaga gout tondũ nyama matimĩonaga maingĩ no ũkorwo ndũrĩ na hinya ũcio wa gũkorwo ũkĩrĩa nyama maita maingĩ maybe ũramĩrĩa rĩrĩa yoneka no mũndũ wĩna mbeca arauga ndeke ndĩe nyama kiro ĩmwe na njohi mĩcuba igana nona koguo with the beer rĩu icio energy ciothe icio rĩ nĩcio rĩu cikĩrehaga maũndũ macio no mũrimũ irathegea kana irenjera thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ ĩni na hena ũndũ ũngĩ ngugĩte ũhoro wa soluble vitamins the same case no ta carrot ta ĩno the yellow and even the orange fruits ici nĩcio cikoragwo na tuge mostly vitamin A na ũguo tũgĩthoma atĩ vitamin A ĩteithagia maitho kuona wega no ici nĩ vitamins iria tũkoragwo nacio ta vitamin A vitamin D vitamin E na vitamin K icio citaga fat soluble vitamins cikoragwo ci absorbed wega rĩrĩa cirakarangwo na tũmaguta ta rĩu ĩno ĩkoragwo ĩno nĩ in form of kĩndũ twĩtaga beta carotene so beta carotene nĩ inactive form of vitamin A so rĩrĩa wamĩkaranga na maguta nĩguo mwĩrĩ waku ũmĩoyaga wega rĩu nĩguo rĩu tũgũkorwo tũkĩmenya ũhoro wa vitamin icio and very important tũkorwo tũkĩmenya ũguo. Alright, thegio ndagĩtarĩ tũrore ũhoro wĩgiĩ ona broccoli ĩkũgwĩra hamwe haha harĩ mboga ĩna bata wayo nĩkĩ? Broccoli no category-inĩ ĩno ya mboga and it's also very rich in calcium minerals like calcium na also very rich in antioxidant na bado no vegetable nĩ kĩo tũrame include how ta protective food tondũ minerals icio na vitamins na minerals icio tũteithagia atĩa kwĩgirĩrĩria kumana na mĩrimũ koguo icio cirarai haha ciothe category ici cia vegetables green leaf vegetables ici tũrona haha thũkũma na spinach na broccoli icio ciothe they are very important the cauliflower icio ciothe ci category ĩmwe. Okay, yes ndagĩtarĩ kũrĩ andũ kana airĩtu mekuga atĩ marigũ nĩ mega nĩ mateithagia mũndũ especially angĩrĩa breakfast mũthenya wake nĩ ũkorwo ũrĩ mwega bata wa marigũ thĩinĩ wa mĩrĩ itũ kana no marĩ na acid kana no harĩ ũgwati marehe thĩinĩ wa mwĩrĩ marigũ ona nĩ weka wega nĩ kũrehe ũhoro wa irigũ tondũ kĩndũ kĩa mbere nyambi haha na ũhoro wa mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari nĩguo nĩ ũkorwo akĩrĩa matunda no nĩguo nĩ ũkorwo akĩgirĩrĩria kũrĩa matunda marĩa maratũma nginya cukari wake wambate nĩ matunda ta marĩkũ mangĩkorwo mena cukari mũingĩ ũũ marigũ na meloni kwĩna maembe ta maya macio nĩ matunda marĩa tugaga atĩrĩrĩ nĩ mega kũrĩa no ũgakorwo ũkĩrĩa ga piece angĩkorwo nĩ irigũ ũrarĩa rĩigana ũguo na wĩna cukari angĩkorwo nĩ karĩa kanini kau getagwo kabo kau no ũrĩe gothe sizes tondũ kĩndũ kĩa mbere tũrageria mũno kũgirĩrĩria cukari kwambata nĩkĩo tũrauga mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari akarora indo ciĩna maguta akarora indo cigũtũma cukari wake ndũkambate nĩguo hote tondũ diabetes is manageable
Mũrimũ ũcio mostly ti curable but ni manageable. So diabetes nĩkĩo tũrauga ũguo. So maũndũ mangĩ nĩ ta macungwa maembe ta maya tondũ mena cukari make sure nĩũrarĩaga piece at least ndũgakĩrĩe nyingĩ. Nikio rĩu atĩrĩrĩ mũndũ wĩna diabetes rĩ nĩ akoragwo na diet yake na diet yake ĩkoragwo ĩhana atĩa. Toguo twĩna irio ici haha rĩ thani yake tũraciuma rĩu ũmĩgayanagia maita matatũ tondũ no nginya ũkĩrĩa irio cigeretie gũkorwo ciĩ balance cina food groups ciothe iria tũrakĩenda. Angĩkorwo nĩ mũcere tondũ mũcere tugire waingĩra mwĩrĩ ũthiĩ ũgathĩa ũgatuĩka cukari ũkambatĩra. Icio nĩ irio iria tũramba tũkanyihia ũkarĩa nini na gĩthimo mostly kĩrĩa tugaga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ngima ũrarĩa gũthima na size ya ngundi koguo kau size ya ngundi ĩyo just this the size of your fist. Na ikorwo nĩ kĩrĩa nĩ indo ta ici minji mboco na kĩ ici rĩu gĩthimo gĩakwa ũthimaga atĩa koguo nĩ ũkorwo ũgĩthima kiwango kĩigana ũguo size of your palm kĩu nĩkĩo kiwango nona. Alafu rĩu twakinya nĩ kĩrĩa nĩ indo ta kĩrĩa ta matumbĩ tondũ matumbĩ nao mena maguta mamo especially the yolk nĩ na maguta mayo natural fat. Mũndũ ũyũ no mostly tondũ tũtirenda maguta ma battery rĩ akorwo ararĩa matumbĩ either matatũ kwa wiki na akamatherũkia tondũ tũravoid gũkaranga ningĩ na maguta. Nona tũrageria mũno kweheria maguta ningĩ tugire nginya gĩkoko harĩa ngũkũ ũgĩthi kũrĩa ngũkũ ũkaruta skin ũgate skin ũkarĩa ĩyo ĩngĩ tondũ tũravoid maguta tondũ skin ĩkoragwo na maguta maingĩ no gũtũmĩra maguta marĩa magĩrĩire. Rĩu nĩkĩo tũrauga ĩyo tũgũhoro carbohydrate kiwasi carbohydrate tarĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩa ngima ya mũtu wa wimbe kana mũtu wa brown. Kiu nĩ kĩũria kĩega mũno. Kwĩna mĩtu ĩno ĩkoragwo refined tena tũgũraga nduka-inĩ mostly mĩtu ĩyo ĩkoragwo ĩrutĩtwo kĩndũ kĩu tũgwĩtaga fiber ĩthĩĩtwo biũ ĩkauma kĩndũ kĩu tũreta fiber na fiber nĩtuonire nginya importance ya nginya gũteithia nginya kũ lose weight tondũ rĩrĩa warĩa fiber ũkoraga cukari waku ũraregulatwo kahora. Ĩyo nĩ importance ya fiber he cukari ũrekagĩrĩrio kahora nĩkĩo cukari waku ndũkwambatĩra na ihenya na nĩkĩo ũrona thani-inĩ itũ rĩ thani tũtigĩtie mwena ũrĩa ũngĩ nuthu ng'ima rĩ hau nĩ ũrekĩra rĩu icio vegetables icio cikwekwo kwa wĩingĩ thani nuthu ngima nĩ ngundi protein guoko gwakwa pam tondũ tũrenda kũrĩa indo iria ciothe cina a lot of fiber tondũ fiber mũndũ na especially cukari rĩ ĩteithagĩrĩria cukari kwerekererio kahora mwĩrĩ koguo arabu warĩa fiber ũigua mũhũnu koguo ndũkũigua gũtinda ũkĩigua kũrĩa mũno. Nĩ advantage yake ya fiber na ũgĩkorwo wĩna kiro nyingĩ o ũrĩa ũraigua ndũrarĩa mũno rĩ fiber no ĩgũteithia kũ reduce weight tondũ ũikara ũkĩrĩa mũno. So fiber is very important especially nginya mũndũ wĩna nginya constipation ũgĩkorwo nĩ ũmagĩrwo nĩ kĩoro irio ta ici tũreta cina fiber nĩcio ũgũkorwo ũkĩrĩa mũno cigakorwo cigĩteithia na digestion yaku. Alright, thengiũ mũno makĩria ndagĩtarĩ tũthiĩte wega mũno na ndĩakĩhoka atĩ nawe mwĩroreri no ũrathiĩ na mbere na gũthoma merĩ matatũ megemere na ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega. Nĩ twabundithio irio nyingĩ mũno makĩria na wakĩigua atĩ mũrwaru wa cukari angĩkorwo wĩnake thĩinĩ wa mũciĩ harĩ bata ũtigĩrĩre atĩ kana proteins kana vegetable nĩcio arĩa nyingĩ mũno makĩria. Proteins na carbohydrates nĩ irio nini mũno makĩria thĩinĩ wa thani yake despite economy ũrĩa hana no tũtigĩrĩre atĩ mĩrĩre ĩyo nĩ yabacĩrĩrwo nĩguo tũnyihanyihie ũhoro wĩgiĩ nditi ya mĩrimũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Alright, ndagĩtarĩ mũno makĩria nĩ tũigua andũ makiuga amwe makiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ athiĩ gũkererwo nyeni atĩ okorwo nĩ thũkũma okohita rĩngĩ ndakĩrĩ na acid thĩinĩ wa mwĩrĩ wake kana korwo nĩ tarĩngĩ nĩ managu arĩa managu matheri arĩa thũkũma matheri yani akorwo tũtigatukanie harĩ ũndũ ta ũcio. Kwĩna some of these vegetables especially ta thũkũma nĩ cigiragia kwĩna matunda kana vegetables cigiragĩrĩria absorption ya irio ingĩ. Tarĩ nona
kwene iria citeithagia na kwene iria cikũgirĩrĩria tarĩu ũngĩkorwo ũkĩrĩa kĩndũ ta icungwa ta rĩrĩ rĩna kĩndũ twĩtaga vitamin C rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria absorption ya iron rĩrĩa ũrarĩa iron then again ũgĩkorwo nĩ kĩndũ tũrarĩa ta iron tuge nĩ matumbĩ tondũ mena iron nĩ ũrarĩa kĩndũ ta ini rĩna iron then ũkorwo hena indo ũranyua ta coffee ta kahũa nĩ cigiragĩrĩria absorption ya iron rĩu ũkorwo nĩ ũkĩrĩire wega no ũcoka warĩa kĩndũ kĩngĩ gĩa gũtũma rĩrĩ kũgĩa na hindrance ya absorption ya iron ĩyo gũkorwo ĩkĩoywo mwĩrĩ koguo nĩrĩo tũrauga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ta icio phytates cikoragwo maybe ta some of these vegetables nĩ citũmaga gwakorwo na kwĩna hindrance ya absorption ya iron ĩyo koguo nĩkĩo tũrauga ũgakorwo ũkĩrora kĩrĩa ũrakorwo ũkĩrĩa kĩrĩa gĩgũteithia na kĩrĩa gĩakorwo koguo mĩrĩre nĩ indo very broad twakorwo tũkĩmenya maũndũ ta macio ihoro wĩgiĩ matumbĩ maya twĩnamo rĩ nĩ matumbĩ marĩkũ ndagĩtarĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrĩa nĩ kienyeji kana nĩ maya mangĩ kana mothe marĩ o mega itumbĩ ndikuona ta hena difference itumbĩ rĩu no itumbĩ makiuga atĩ itumbĩ rĩa kienyeji rĩkĩrĩ na hinya mũno no ũngĩrora ta rĩu indo tũrauga by the end of the day mwĩrĩ woyaga korwo nĩ kiwango fulani gĩa protein kĩrĩa ĩrenda ĩngĩkoragwo ĩ excess no tũrĩa tugaga ũhoro wa kĩndũ na tũguga ũhoro wa matumbĩ ona kĩndũ ta nyama rĩu rĩ mwĩrĩ waku ũrabatara nyama igana atĩa nĩguo uge nĩ ũrĩire nyama tugaga atĩrĩrĩ nona size ya gĩbiriti 3 pieces size of a matchbox kĩu kĩneo kiwango mwĩrĩ waku ũrenda nĩguo wa absorb woya kĩrĩa ĩkuwega ĩyo ĩngĩ no waste rĩu nĩguo tũgũkorwo tũkĩmenya koguo ona kiwango kĩa protein ĩyo ũrarĩa rĩ ndĩraritama nĩ ũkũrehtea rĩu nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya maybe wakĩrĩa nyingĩ no cigũkũrehera tondũ the more ũrarĩa nyingĩ icio protein kuma kwĩ nyamũ rĩ nĩ cithiaga cigakorwo na toxicity no cikũrehe ta allergy. Right. Ndagĩtarĩ tũgĩtiriha nĩtwarĩrĩria wega mũno makĩria nutrition nĩ iratwarana noveru tondũ nĩ mũndũ nĩ ekũrĩa matunda maya mahana atĩa arutire kũ thũkũma nĩ aruga cikũrĩirwo kũ kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno tondũ ona nginya ũgĩakinya nĩ nginya kũharĩrĩria irio ciaku rĩ ũraharĩrĩria irio ciaku na njĩra ĩrĩkũ ya ũtheru ũrarora maybe harĩ ũraharĩrĩria irio ciaku rĩ nĩ ũratukania irio hĩu na irio citarĩ hĩu koguo macio nĩ maũndũ mũndũ nĩ gũkorwo tondũ kwĩna bacteria iria cikoragwo irio-inĩ ici citarĩ nduge koguo no nginya ũkorwo ũkĩrora na nĩkĩo wonaga hĩndĩ ũraharĩrĩria irio ona angĩkorwo nĩ tuge wĩna kana kanini na nĩ ũraharĩrĩria irio ciake ũngĩrĩa kũhandũ wega preparation irio-inĩ ciake kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkorwo kĩgĩa thĩna wa nda kana nginya nĩ gũkorwo kĩanjia nginya kũharwo macio nĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩrora na ĩkorwo nginya nĩ maũndũ mangĩ tũkugaga ũhoro wa vegetables ta ici ta rĩu rĩrĩa ũratinangia mboga ta ĩno wagĩrĩirwo nĩ kũmĩthambia igana ũguo igana ũthambie arabu nĩguo ũcoke ũmĩtinangie tondũ tuge atĩrĩrĩ essence ti kũruga essence nĩ kũgĩa nutrients iria tũrona kuma gwĩ kĩndũ tondũ ici tugire cina water soluble vitamin rĩ rĩrĩa wacitinangia rĩu wamĩthambia ĩndinangie icio water soluble vitamin cikũrĩra maĩ-inĩ marĩa koguo nĩkĩo tũrauga angĩkorwo nĩ mboga ta ĩno ĩigana ũguo ũkamba ũkamĩthambia arabu ũgatinangia ti ũgamĩtinangia arabu ũgathambia tondũ tũrageria kũ prevent gũte icio vitamins iria tũrauga nĩ soluble. Alright, wengi mũndũ makĩria ngwĩhoka atĩ mathaa maitũ ndona ta mainĩkĩrĩria no ngwĩhoka atĩ mwĩroreri nĩ wathoma wega nĩ wataũkwo ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega na njĩko harĩ kaũndũ wa TV thiĩ na mbere na kũrĩa kĩũria gĩaku kũrĩa mwena wa Facebook ya Kĩheo TV mwena wa YouTube Kĩheo TV ona page yakwa kĩũmbe kũrĩa mwena wa Facebook ũrĩa kĩũria gĩaku na nĩguo ndagĩtarĩ tũngĩmwĩta hihi nĩ akwa gĩgũcokeria kĩũria gĩkũ gĩkũhihinyĩte rĩngĩ kũrĩ indo ũkoretwo ũkĩrĩa igagũkĩra na njĩko nĩ ũkoretwo ũkĩrĩa igagũthũkĩra ĩka wega wambe woe ikinya rĩa mbere ũthiĩ thibitarĩ wambe wĩrevere ndagĩtarĩ ndaĩra gĩkĩ kĩrathũkĩra hihi ta rĩngĩ kwĩna thĩna wĩyumĩrĩtie thĩinĩ wa mwĩrĩ waku hihi ndagĩtarĩ tũkĩrĩkĩrĩria ndũgĩaka uge ũngira mwĩroreri hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩtiriha. Nĩ thengiũ mũno
na nä ngwenda kuga atä maå ndå macio mothe twakorwo tå kä arä mĩrimũ ĩyo twakorwo tå kä arä yothe ä roka haha horo wa irio koguo tå ngä hota kå rora ta rä u må rimå å cio å tauga horo wa diabetes kana må rimũ wa cukari nä må rimũ å ngä rega gå korwo å ngä rega gå control wega tondå nä å controlled na nä manageable nä gå kårehera mä rimũ ta kidney diseases nä gå kårehera hypertension nä raigua nginya må ndå å gä te cukari nginya agekwo amputation kana kå rengwo nginya pati cia mwä rä nginya magå rå nginya kå na nä gå korwo nginya ä kårehe nginya mä rimũ ta ya heart diseases na stroke so diabetes na nginya kå ra maitho å ngä rega kå rora nä gå kinya hau å guo na before ikinyä te hau rä nä kä o tå rauga tå rari horo wa irio ciria tå ngä rä a nä guo citå girä rie na korwo nginya tå korwo twä active na maå ndå marä a tå reka na kä rä rä a tå rarä a nä guo twä girie kumana mä rimũ niä njätagwo Kariuki wa Njano kana nutritionist Edu na nä nguga thiä kana ngä heane namba yakwa he namba na må rå makä ria na må ndå angä korwo na kä å ria rä nä njä gå kinyä ra kå rä nenda-inä cia gå kinyanä ria nä guo na njoke njuge nä twä kaga kä ndå twätaga home care nursing home care nursing nä tå roraga arwaru me mä ciĩ-inä yao tå gakorwo tå kä marora nginya acio mena cancer acio mena diabetes acio marenda gå thimwo nginya pressure gå thimwo cukari tågakorwo tå kä menya atä rä rä mä rimũ yao tå ngä hota kå marorera te me kwao at the comfort of their home nä kä o twä taga Ednana home care na tå korwo kå rä a Kiambu nä kä o tå rauga atä å gä korwo wä na må rwaru å ngä enda tå kå rorere e må ciĩ no tå thiä tå hote gå korwo tå kä nyitane nawe nä guo tå korwo tå gä teithania thabarä ä no ya gå korwo akä hona na akä igua wega namba yakwa nä ngå heana nä ä no 0708 449 854 nä ngå mä cokera rä ngä 0708 449 854 na no tå kinyä re namba ä ngä 0705 563 169 0705 563 169 thengio muno nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria na nĩ njũĩ nĩ mwateithĩka. Alright, thengio mũno makĩria ndagĩtarĩ nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũtũthomithia gũtũihũrĩra ũgĩ waku mũingĩ mũno makĩria hakuhĩ na ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega na rĩu nĩ tũgũgĩtiga kuga atĩ korwo ta mũndũ atĩ ndaranyua soda we nĩwe ũĩ araka kũnyua soda ĩyo nĩkĩ arenda kũnyua karia nĩkĩ macio mothe twĩmbĩranĩrio nĩ ndagĩtarĩ Kariuki ngabo cia mwanya mwĩroreri thiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩrũmanĩrĩra na itabĩra ici cia mĩrimũ na ũrigiti kũrĩa mwena wa YouTube Kĩheo TV vio search mĩrimũ na ũrigiti playlist nĩ ĩkwĩrehe hau ũthome mĩrimũ mĩingĩ tũnakorwo twĩ nayo na wĩke ũndũ mwega mũno makĩria wa gũsubscribe like na gũshare nĩ ngabo cia mwanya ngĩatĩka Maureen Wanjiru tũcemanie nawe kiumia gĩũkĩte o haha mĩrimũ na ũrigiti.